Mambĩrĩirie kuonania gĩthomo kĩrĩa mongereire na ũtaaramu ũrĩa magĩte naguo mathomo-inĩ ma ũthaitĩri. Macoka matugwo thutha wa gũthomera ũhoria wa mwaki kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũbango-inĩ wa gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu, thirikari ya Njerumani, kĩama gĩa Kenya kĩa ahoria a mwaki na kambuni ingĩ. Thukuru ĩno nĩyo ya mbere ya gũthomithia kaunti ciothe thĩinĩ wa Afrika, ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩtwo gũkũ Kiambu. Kuona kaingĩ rĩrĩa mĩtino ya mwaki yaumĩra, ũhoria wa mwaki nĩ woyaga ihinda iraihu nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki wa arĩa maraũhoria na gũcũngĩrĩria hathara nene, nĩkĩo gĩtũmi gĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu gũkinyũkia ikinya rĩrĩ. Ti gĩkeno gitũ rĩrĩa tũrathiĩ kũhoria mwaki, gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa mĩaki ĩranyihanyiha. Koguo nĩ tũgũka kũu matũũra-inĩ nĩgetha tũmathomithie ũrĩa mangĩka nĩgetha mwaki ndũkae gũkorwo ũkiumĩra, na mwaki ũngiumĩra ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩgetha mwaki ndũkae gũtherema. Na ũkũrũ wakwa nĩ ndĩrirĩirie gũkorwo ngĩteithia arĩa othe magĩkorwo me tracked, na nĩkĩo ngũria youth makorwo makĩĩrutĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyerera mĩoyo ya arĩa njiarwa iria tũgũkorwo twĩ nacio cirorete gũkorwo tũgĩciarana tũcoke tũmarere. Nĩ maheirwo matharaita matiganĩte ma gũteithĩrĩria harĩ ũhoria wa mwaki. Arutwo aya maugĩte ti ũhũthũ no mena gĩkeno gũkorwo na mweke wa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ta ĩno. Ingĩra airĩtu arĩa mangĩenda kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa kũhoria mwaki, wĩra ũyũ ũrabatara o gũkorwo na wĩrutĩri na passion ya wĩra ũyũ, tondũ ndũngĩhota kũũruta ũtarĩ na wendo, ũtarĩ na passion yaguo. No nginya ũkorwo wĩna passion nĩguo ũhote kũũmĩrĩ, nĩgetha ona wona ũndũ no ũhote kũũmĩrĩria. Wa kerĩ nĩ ingĩũria mũingĩ ũnyitanĩre na andũ a kũhoria mwaki na thirikari ĩhote gũtũnyitĩrĩra na facilitation na gũtũgũrĩra equipment na indo cia wĩra. Rĩu nĩ mwĩhoko atĩ hathara ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mĩaki thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kũnyihanyiha, na oho kaunti ingĩ cirũmĩrĩre mũhiano ũyũ. Susan, who was the